Mamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu mwene nya bure ya urari ahinde amakoro kumehaja matikenaga aca aya wonaga haja matikenaga ti matiguaga wega ni tondu mbende indo cia thitima makende indo cia nduthi haria kenda mendage indo cia cioro iria cia kiria na tairo mundu ucio ni arenda uhoro wa mbura na numenye hwaini no maricoka ningi magerere ha magika exercise mena ngui we gotie kundu mimera ramera atakana kundu arithia ng'ombe niona. By the way, let me tell you, all along ihinda rĩrĩa rĩothe njikaranitie na hindi na ningĩ maigana ona rĩ itakĩrĩ ndaigua ũranjĩra atĩ nĩ arĩ mũgũnda aingĩ nĩ mananjĩra nĩ makorwo makĩndirwo na indo cia ũrĩmi na ta indo ta mabataraitha na mbembe na ndũĩ no gũtirĩ wĩ mũgũnda aca na gũkũ kata nĩguo tũraganire nĩ ũndũ wa mũgũnda atĩ tondũ baba wanyu nĩ amũtigĩire ĩka igĩrĩ na mũrĩ mwana ithatũ ta imagine andũ aya me haha kĩanda na cikundanganyi nduka ĩkoragwo thĩ gĩtanda kĩ igũrũ nĩkuo makomaga nĩwona thaa mũgwanja ndũngĩmũkora ũragia cingia mũndũ wa wĩra na maita maingĩ makorwo marĩ ikamba agakuorotera igũrũ arĩ igũrũ athire kũrĩa ranji gwake mũciĩ na ambataga na stairs akambata na mũtumia wake atĩ tiuma nake atĩ ume hau ateithia kahangu kĩanga rĩu reke ngũteithie ngwĩre mũhĩndĩ ũcio ũcokaga ũkaigua atĩrĩrĩ kũrĩa kwao India rĩ andũ arĩa mamũrorete igũrũ rĩ andũ arĩa mamũrorete igũrũ nginya cũcũ wao nĩamũhũragĩra thimũ kũmwĩtia kanyamũ kũrĩa India no gũkũ nĩ tajiri mũnene mũno mũno makĩria ndarĩ mũgũnda wanyita na ikaraga igũrũ no gacoka ũkaigua nduka ĩyo rĩ yakĩtwo nĩ guka wa guka wei mokoro ugo guka gwa kareri ri tondu ni mokite reri no yakagwa yari ya 1922 ri moka gwa kare ara matigarie matarirwo ni miruthi ri uhindi ri nio mokire mageka Kijabe Street niguo magicoka mageka nyumba kageta Kibande House ke haria kira gakitwa kahindi yo na magicoka kwi nyumba makite miaka yo nio marutire wira ucio marikia gwa kari guku ri matiagicokire makioera riu gikarania na muhindi umwe amakoragwo haha thi ri umurie nyumba ni ya uri ne gukwira mundu atuitwo no ukamuria okite gukuri agakwira 1873 ono ngirora baitha ni cross yandikitwo ringi ni yandikitwo miaka hare iguru ni ciao na maticeragirwo kuri hanya muici etagwo reti cia kanju maticeragirwo andu aingĩ arĩa madivota gũkũ nĩ taũni kĩrĩa gĩkũyũ anya mangima acio nĩ madivotaga oya matidivotaga aya na matie mũgũnda arĩkania na mũtũrĩre wa thĩ ĩno rĩ we agacinwo nĩ kũbanwo gũcinwo tondũ meka ciba nyingĩ mũno no anyita ageka atĩa agathiĩ agakĩmundio na andũ aya by the way kono tuikare ta ukatari tari mwana ahinde aya ũngĩrora rĩ no nĩ kwenda ũrĩikaraga ũgaikũrũka matuka-inĩ maya rĩ ũkoraga ciana ciao ikiendia ciana iria ũngiuga atĩ no korwo nĩ citũ arĩ secondary kana primary ũmakoraga tarĩ kũhingĩtwo nĩ ũndũ wa korona ciana icio nĩcio irendia nĩ tiguo mwana wa mũgĩkũ aratwarithia maithikiria estate ukamugurira kwanza nginya gatatu karĩa kararuma kũu nĩkuo aratwarithia nduthi estate kũu nĩkuo arĩ kũrĩa Feather Estate no nĩ ũracoka ũkaririkana mwĩna mbara na your brother kũrĩa gĩcagi kwanyu nĩ ũndũ wa kamũgũnda kaĩka kamwe mwatigĩirwo ũyũ ndarĩ mũgũnda na ndarĩ atĩa ũmũragia ũiguaga endagia beringi na ndarĩ beringi atoĩ thĩ ũmũragia beringi ya wheelchair akwĩra bai wacha nikutafutia saa hii akaingira na kuu thĩinĩ oga na bearing ya wheelchair ndio kuona mundu ucio ndari wirogi bearing tu thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũngĩ nake nĩ wa gwĩka atĩ kiranga kuiganania kiranga ĩgũkirenga ndari wirogi ũyũ na wamũria ũkamũria atĩ tondũ macini ndũgathiĩ ũrore macini icio by the way ũkarora macini ĩyo ũmũrie macini ĩno rĩ nĩ ya mwaka ũrĩkũ ukuigua kwĩra atĩrĩ macini ĩno yokĩte na guka 1943 na nĩ irutaga wĩra wega tuonetie wĩra ũyũ nĩ tiguo rĩu thĩ ĩno rĩu tũkoretwo naguo tarĩ kwa guka guoka tani agũtigĩire kĩndũ hatakĩrĩ kĩndũ kĩa guka guo kĩngĩoneka atirĩ kĩngĩoneka nĩ kĩrĩa wakorwo ũkamindira ũrĩte na hiki Nairobi ũkanina ino cia guka guo we nĩ ekwenda rĩrĩ tũrute gũthoma na andũ aya tondũ andũ aya no karora metukari tũnini mũno mathiaga natuo by the way kanini mũno kanini tũmaruti tũu nĩ tuo mathiaga natuo no mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aratua gũthiĩ handũ rĩ
hindo ni warutaga ngari ria nene ukoria atiriri na gikari kinene ahithite handu kinene taki no anyita aigite handu muthenya uria aratuika ati ni guka gucera gwaku ri kiu ni kiokaga nakio no guku tauni ri ubukora na tundu tunini twaruto mukoraga na ngari iragwa keo era imeanguka na simamisha Anyita andu ani to gukwiruta nao na ne andu aria tumoekaine magucanagia nginya biacara-ini acio moekaine muno ate ni gukora andu ni brothers na sisters yes and they are together all the mari biacara-ini imwe eu tathikiriria nguhi uhoro na ko Ngai no atuteithie katanio na ko ni gucoka guothe no ingena gucoka ndi muhindi umenye atiriri no haha ugo marorura haha magacoka makambata na hairiji magathie na hau na parklands kuria maikaraga ithetiguo kuria hindu ukaga gucera guku na ukaga gwetha tuiretu guku aya mehana githio na mare makona hikia thaka muno haha tiga nduko yohania mako meyohanitie ithetiguo rithe duonaga uthoni wa ritho ni ugitiraga nginya ni umenyete moka gwethaikia ngimonaga kaingimira makora guku ithi monaga anake acio kira tumiao eu thikiriria ngwire eke ngwire no wona uria wikiria wi Westland ucio wina ku Westland ahikania guku ri nduyoka guku no anyita oka ku guku oka kwa muka hindi niguo ukoragwo ugoka ugathamira kwa mukaguo wathamira kwa mukaguo ri no wona wira uria marutaga ukambia kuruta ucio riu tanjira atiriri tiro acio marehaga kwa ona uka kwa atuika wao au ndaigua kiria njui ni atiriri ukana uracio no gatigwo ku kiria njui ni ruracio wenwe aria nio marehaga indo warehe ruracio wareke kurehe ruracio ri onawe kuoku ndwe muhinde ndi kura uria wagurana ni uracagia uracagirio muhikina githeti woge kuracagiria ni ndawe ru maundu maku makoro mesa riu tanjira atiriri tareke nguri mundu no ahinge wa ngari waku no keigana biacara-ini agithe tio ethe anake ona go mamuhinya kahora no ko ni mekweta gucururia turazima mamacururie ya mwanake ucio oya muiretu wakwa coke ukaikare gwakwa uke biacara-ini yakwa kwani we nani ndiruguona we are supposed to teach ourselves a lot from these guys andu awonaga haha no karora by the way taru rothie ndukere hada rugongo kugura indo cia thitima uthie urie riri igeta gwate kanyamu gaka haria mundu atonyagia switch hau kau uthie hau urie ni mbeca cigana uigua 800 no twekaneirie githura-ini ciringi 20 kanyamuka na no ukora ngari gugambite hau ikigura andu maragura makaoherwo na magotoni makoherwo na magotoni hau nduka yo hau ikuruke no haha yendagia indo cia kiria cia kurengaga nginya irio cia ng'ombe ni ucionaga hau machine na generator athi uria riri uthi uria ruhiu rwa kiria uthi uria ruhiu rwa kurengaga mahuti rwa hiu igiri haha uigue uthi uria ukoro ni ngiri 35 wahitukira kuria kariumba ngiri uigua mundu akwira atiriri ni ngiri 15 no twarie na ngari tindaga ikibokerwo jambo icio ela kuri uri arutete no kuiyo no warutete no ngicoka urie mundu uyu umurie biacara eno atigeirwo no you be amazed you be surprised ukumaka muno utashtuka sana andu acio ni mari unyitaniru wiho wa gikiro keigo na matire migunda asa ona nduri hingo gakwa uri igwa muhindi uroka kuria broti juja farm asa tikaigaia kwira ati no muhindi tu manake ura to singi arenda eka 10 no akorirwo ka kwenja kware ko oka kwenja kware kana ne go down ne go down arenda gwaka netiguo no ithui Pruito no akugia kaigai mafota baita reu markinya keko marareka gaja na kuria athi muthuri uria marata wito no arenge ugoya roni ugathi ukaigira ugatura uria garoni ru miaka yaku moedia ni agatakia aya ukimenyana nao nega muno and they are businessmen and business minded ate biashara yao ni ya gutiganirwo ungirora biashara nyingi by the way iria ciambitio ni maguka maitu ithiete ithirite ni bara iria tukoragwo nacio ithiete tondu riu ri bara icio na ciukagira riri kata tondu mundu mwa wanyu ndahotire kuonio kuramata tondu thoguo neregire kumonia kuramata ndoi koguo ciringi yake oi tu ni ya kuhuthira na guthie ndoi ciringi ni ciarithanagio we ni tanyitaga ciringi iria cietagwo cia njamba
Nwanyita etare ya guciara ndiri kindu ngiciara ku nwanyita ne akumbuka ethie moko-ini ma mundu ungi ethie gateithie mundu ungi. You get the point? No aya meha hareke ngwire these guys. Aha, asio mchezo. Acha nikwambia, hata ukiona tu akifanya tu ma exercise hapa jioni ate maiketie tuoko mehuko mena track suit magithiururuka na tugui ona yo ngidira thomete ndironete bica-ini gukwira ururaga muhindi wandikite ati arathomaga ibuku ritagwo ati how to rule Africans. Aturaiga mundu ucio tunyitirwo ucio tugu kunyitirwo ona ni matuhinyagiriria muno. Ungithira kuria industry area ri andu acio ni matuhinyagiriria we na ni ukuririkana nginya haria kianda ni ukigua nginya andu amautaga na kugu kaigua ni marehe thi nginya kuhingo andu manago makaugaga ni kurehire thina muno. We singi uria waturaga haria rivarori haria Sheki Karume ri singi ucio ri nduri mwe ndakiraga ngaria nake ndakimuritie biacara ya guthondeka biribiri ri atonyire wira-ini ucio ri akinjira wira ucio ambiriirie India na nikiganda kingi mari nakio India agiuka ke rivarori guka weri guka wenwe wokite wanyita ero na kure ni marahatikana ri akihurira singi akimwikira ndege akimwiroke singi ucio moka hau mathiagira kiria hau mathiagira biribiri hau wanyita mathiagira biribiri hau na nyumba yo neo neo matukomborithitie ino building yo ya biribiri eni akiro horora ku agikomborithagia ru mundu ucio no mwira gathire biribiri hau ndungimwira na building ni hau undu thame we akiri muthu Iwathe nginya kanyeki kanyeki the printer yes how ka kwa kithirika gya kwa rigweta kirahingana kama ni rukungu ni rwa biribiri ina kamanda wake oi yes akugure ke gwire so andu aya ni agongota kwiruta nao no iguru ria macio mothe ri ithu Hello ugacia na nyingi yes atanambia kuina nyimbo cia siasa cia migunda atanagwa na cia wendo ana pakuina la lyrics hindo ni gwa tuinagira kauga atiri ati thire wakwa ni warihirwo na warihirwo mutharabaini riria thakame iria umire baru-ini cia munyumbi ya harukire na gitukana na tiri uria wanyumbire nie riu ndi mugendi urorete kwao no riu kuma ambiriria kuga ati migunda ino ni minene na kegunye-ini karia aicoka muico akigwa akira bibi yake reke tuinuke tutikahurwo ni heho kariera-ini gaka akiinukia bibi yake kuma hau ri akigwa riu uyu reke ngwire tigo ndi mwariirie acoke njira-ini umire reri-ini the power in that music the power in that song. That's a gospel song. Yes, gospel tune. Kata tu osho nona shiwezi cia mbere the first words cia rwimbo ru tathikiriria igura ciugaga cia mbere tu kuma hende ori nuwonete muthuri ucio takoretwo na thina kuma mbia kuinira migunda ni akoretwo na thayo ni ndionete takoretwo ona agiteire ciana imwe agigia wakamau ni kihege akikiria gikuru agiteire ikona agikuru ana huko gigi ubaberia kuinira migunda na wendo na waigua nero bokinya uraigua ruki gutonya na betereri abete akahendererio mundu wetagwo muhiko Lebster ni ukuririkana akainira bia ni nake na iguiga ona iguiga gate thiri rumbo riretha rwa bia he bia hau no imeire reri iguru ambiriiria akahendererio ni muhiko Lebster gaka ni gekuria gaka ni gegucika Are maiga gate ugona mundu agithi aratiga nyumba muthaiga athi gukoma gitari marigo kwire muthuri uyu mundu uri kumuona especially ri wakiriga thi tondu ndio wakiriga thi no amuone ri na tondu ni guka wacia na nyingi ri tutikwenda ningi riga cia yake ri igeka atia ingiurira na hario uguo ndirona thiete kuma hau igwa ndakwira he rwimbo initega ati karera-ini gaka rungu rwa muti uyu
karo hoinega ndugucio icio kiri nyimbo cia Demethi na CDM no mundu wahenirie mundu uyu muigai etho muhigo Napster yes ucio no amwirire tuinire twetie indo riu tuire ngai atune mbeca kama gutoka ndo hebia baba hebia maundu makwa marugamite ku no ndamenyeire mũrine athe mũria ukinya ciana ciake imwe ta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kigia wa Kamau kigia wa Kamau ndio atũra ngari-inĩ yake harĩa gĩtĩ-inĩ gĩa thutha o amwona wageithia mũigai wa Njogu agahingũra gĩcicio akwĩra atĩrĩ twĩna baba twĩna baba hey Hero gũkĩona yes kuma hau rĩ ngai akĩmũteithie nĩ egũcoka reri-inĩ na nĩgetha ti ũcoka kwarĩria gũkũ Facebook yes akaumĩra na gũkũ andũ-inĩ na ngona ena rwĩmbo rwerũ ndĩronire YouTube ena rwĩmbo rwerũ ararutire ndĩronire rwa mĩgũnda ndinarũthikio ro ndarũhingũra nĩkĩatarĩ arakia ndĩronire Facebook yake tajĩrĩte nĩ rwa mĩgũnda ũkĩona tajĩrĩte nĩ rwa mĩgũnda na handũ hoguo rĩ muthuri ũyũ nĩ arĩrio tondũ nĩ atũrathimaga mũno no igũrũ rwĩmbo ta rwĩtagwo mũtharaba-inĩ na he rwĩmbo rũngĩ rwake nyendete mũno ona ngĩthiĩ thabarĩ ndiendaga kũrwaga ingĩrwaga rĩ thiaga o nyamũ-inĩ ĩrĩa yakwa ngarũ down road rĩngĩ tondũ nĩ thiĩ ndutĩte wĩra mũnene wa gũtũma rũmenyeke na nĩ anjĩtĩkĩririe akanjia akĩnjĩra nga down road rwĩtagwo atĩrĩrĩ ndũkanduĩre na marakara yes rwĩmbo rwega mũno ahoyaga Ngai na rũngĩ rwĩtagwo wĩ ũtũire nyĩmbo njega kuma hau he rũngĩ rwĩtagwo atĩrĩ gũtengatengerio ndiũ kana nĩ rwakũigua gũtengatengerio ũkinyĩrio harĩa kĩroto gĩaku kĩrĩ icio nĩ nyĩmbo thaka mũno yes no rĩu rũrũ rwa kĩrĩa rĩ rũrũ rwa atĩ wona kĩero kehũgũra na kũngĩ rĩ kĩgũtha nĩ ũrĩ ndaremirwo ũgĩkiuga atĩa ũrĩa kũmuona nĩ amũgeithie harĩa kĩrĩ yes nĩ tũmwendete tunampenda sana sana ni Philip nigukia yes kuna kea usiku unaisha yes amutumia jina ganagia muno cio gwetwo figure 8 the demonic ndugaga atiriri augire ndekwenda bara na ithe wa ciana ciake tondu ciana wende gwika atia nie kurera na akiuga no guo niguo kwagiriire by the way ugatiga bara icio nyingi okorwo tondu matuko maninagwo nĩ gũkĩarĩ we ũgeka atia ũgekirĩra ũkehorerera handũ ha bara ici nyingĩ na magoti-inĩ ndũcoka gũteithĩka mũico ona rĩcio nĩ gũteithĩka mweri wa mbere na wa kerĩ mũndũ agathiĩ underground rĩngĩ ningĩ ũgacoka igoti-inĩ rĩngĩ no tũmũndũ tũu nĩ tũkwenda Ngai atũrorere mũno na agĩtwehereria ngĩgĩatwehereria tũmũndũ ta tũu tondũ rĩu rĩ ndũgĩtuĩka atĩ wanyita mũtumia ũkamũciarithia ciana ithatũ ũgacoka ningĩ ũgakũra ũkamwĩraga na ũkamwĩra nyemba tiko manina muone gũkĩa no gethiĩra aza na ũkĩaragia na thimũ ti wega no ningĩ rĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ ndigano nayo ĩkoragwo ĩhana tere ya mũndũ gwĩtwo Wetangula thima yake tuonire yarĩ ya maheni maũndũ mamwe matiahanĩkire niĩ ndionire handũ yarĩ noici
Ndimenyekaga ona kana ni hapenire. No kaingĩ ndigano ikoragwo ihana ũguo kata. Rĩu ũkĩigua mũtumia to akiuga atĩ twala twake nĩ kwĩrerera rĩ. Acio nĩ atumia arĩa horeri matendete maũndũ maingĩ. Matendete ba. Na angĩcoka acokerere mũthuri wake kahora rĩ. Mũthuri ũcio no igua no mateithagia. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ irumire. Kĩrĩa irumire na nĩ atumia meirumi njũru mũno. Na tiko gwĩta atĩ nyama ĩno ĩtanagwo. Aza. Mũtumia no akwĩre kĩũndũ gĩtũre gĩkũrurumũkaga kata. Awe kũrumithania na mamu wanyu. Ona ũrĩ gĩikara ũguo ũgakunda ũgera thurire kĩo injũke. Ũgathiĩ kĩoro gũtahĩka. Ndicigo iria werirwo. Tondu ni amenyaga tondu ni agikora ikarite nawe ri amenya where it hurts most, anajua your weaknesses na acoka agakupanjira una icio agutindika riu wega na githimuti agicoka mwatigana ithiro kuona riu ona kuria gwatuika ati ni kwahorera ri ni kwa slow down ni kwahorera ri ona ecire gukwa approach ri ona keririkana ciugo iria kwirire akire mago akara muno gukora ringi ni ona wageria kurireti nake ukaremo ati no muthie ona ukiaririo ni athuri ati no muthie muikare thi handu mwaranirie tauni ndaiguite erite murume akera murume agakua aini ta ruhuhu ni takire ndaiguo go in my life Ome mundu cio mbere ni amba kubicira death. Na coka akubicira style ĩrĩa ũgakua nayo. Style ya ruhuhu. You'll die there. It was the bad style. Yeah, the bad style of death. Aida. Ewa kwirete oguo ri. Ona agicoka gukwira ati agaciana ngairenda ngaciathire cia ikurukire. Ukiguaga hena hinya. Nginya ukambia kundautika ni ciaku. Yes. Nicigo ire wiritwo. Na no akurumithanie nginya na hinya waku wa undurume. Riu acoka akwira ati agaciana itiri akanaki. Ukandauti biu. Ade oyathi abawari na ciana. Thakatiriri tahurira na guku gucinia manjire nyina agerage kwira hatikire na thina wenda gugithie kuri atumia acio rona tare ndakamete maritwa acio rona tare agakungirari ndagekire rito riri ngirigagirwo gekire ithuĩ watubatara no uri katia no uri tukora wethie ndakwendera tuo wega wa Ngai ithitiguo no riu katana riu wirutanagiria ngikwira ati we ona indo ciaku ni njuriaga nganamo na no atureheire tumande tutho tumande gawitagwo tutu tumande ni mboco ero kuona